Ndiamenyaga atĩrĩrĩ, bado kwĩna maũndũ mangĩ ma kĩũngoma. Amba nyue tũmaĩ. Atĩ atĩ maũndũ ma kĩ? Ma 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 kĩrĩa ma kingdom of darkness no mwana nĩwe wĩkaga atĩ nĩwe wageragĩra maũndũ macio mothe. Nĩ Mwana at, waku? Eh, at first rĩu mwana nĩwe rĩu wambirie rĩu kwĩ kuga maũndũ ona ũrĩa onaga ndarakoma no athiĩ nginya mũciĩ gwitũ mami nĩ augaga mwana ũcio ndakomaga atĩ augaga onaga onaga nyoka onaga indo. Ndakoma rĩ nĩ ndĩramona rĩu rĩrĩ ndingĩakomire harĩa arĩ nĩ ũrĩa rĩu ndĩrona ndaigua kĩrĩa nyamũ ĩyo ĩ ũrĩrĩ ndĩ toro nĩ ndĩrona handũ ha mũndũ ndĩrona nyamũ ĩyo ndungu ta kĩ. Rĩu ngĩambĩrĩria gũtuĩkaga rĩu ndirahota nginya gũkoma ũrĩrĩ ũcio. Na ti kũrota? Nĩ ta rĩu ti ta kũrota ni kama saa vision. Kena kariboni. Atwaigua mũndũ ũcio mũtiraiguana no nĩ akũrehera chain. Ngĩreherwo chain athiĩte after 2 days akĩndehera chain akĩnjĩra yumĩte Dubai na yarĩ gold ya gold akĩnjĩra nĩ ya 150K. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, 150K handũ ũngĩranjĩkĩrĩire kĩrĩa stock rĩ, chain nĩ ya ndũ? No oka anengera anjĩrire shika fungu la kumi direct o ũrĩa aingĩra nyũmba gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekire. Nĩ niĩ Chain? Ĩĩ chain na earrings. Earrings kumbe rĩrĩ ona ma nĩũmenya mamenya ndirĩ mũcanũku ciacoretwo ritho. Mindira ciarĩ ritho so yarĩ pyramid na ritho. Niĩ kumagia hau nyũmba, speaker indo ciothe ndĩrona pyramid na ritho. Hĩndĩ rĩu hau anibocaga njĩkĩre, oka gũtirĩ ũndũ ũngĩ arauga, nyamũ nĩ wĩkĩrire ngamwĩra ndinekĩra, atĩ ũbatiĩ nĩ kũmĩkĩra ngamwĩra niĩ ndigwĩkĩra, no rĩu gwakinyire handũ niĩ nĩ ndamĩkĩrire, rĩu hĩndĩ ĩyo ndamĩkĩrire. Ũmũkenie? Ĩĩ. Atĩ ndĩmũkenie. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndekĩrire ndokĩrire rĩu na pyramid haha na ritho ĩnjore na rangi wa purple. Rĩu niĩ na mwana tũkĩoya rĩu tuoire tuoire cumbĩ na maguta tũkĩambia rĩu gwĩka niĩ ngĩambia rĩu kũmaka ngĩrĩraga ngiugaga bas niĩ nĩndathira. No ndeka ũguo ngĩhoyaga nĩ yacokire ĩgĩthira. Ngĩcoka tũgĩthiĩ ngĩra acio mũhunjia rĩu makĩhoya. Amba ũtige. Wekĩra earring ĩna pyramid na ritho wakoma wokĩra wĩ mũcore wacorwo kĩ? Pĩra ngwĩciria yaumĩrire ha pĩra rangi wa purple. Pyramid na ritho? No wagũcora? Niĩ ndiũĩ. Wĩ toro? Ngwĩciria ndacorirwo ndĩ toro. So mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũratwĩrorera ũthĩ ũrĩ thĩinĩ wa Kenya, nja wa bũrũri, Africa na thĩ yothe harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tũĩ nĩ ũtwĩroragĩra nĩ ũtwendete ona nokĩo ũsubscribe na akorwo ndũ subscribe yũka hau thĩ nĩgetha hau handĩkĩtwo subscribe ũ click Na wona wa click rĩu we ũgũkorwo wĩ ũmwe witũ ndũgatũtiga we ĩĩ koguo ũ click subscribe nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana thabarĩ ĩno ĩmwe na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mwega mũno he ka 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 icon kangĩ ke hau karetwo join na nĩ njũĩ andũ arĩa othe mararĩ members nĩ njũĩ nĩ mararutirwo gũtuĩka members eh, tondũ kũrarĩ na upgrade ĩrekagwo nĩ YouTube rĩu koguo angĩkorwo ũrarĩ member na nĩ ũrona rĩu we ndũtuĩkĩte nĩ ũreherire member kana maragũtũmĩra message please coka hau ha join ũtuĩke memba. Nĩ kũrĩ tofauti ya memba na nĩ kũrĩ tofauti ya fan. Nĩwanyita? Koguo rĩ, nĩ njũĩ wĩ fan, rĩu ndĩrenda ũtuĩke memba wa Barũthi wa Thayũ TV. Wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩamũkagĩra video citũ mbere ya andũ arĩa angĩ macionete, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ mũno ũrĩkoragwo ũkĩĩgwatĩra. Ona to oro ũguo, wĩna mweke wa gũ partner na ithuĩ kũhĩtũkĩra ka option kau ka join, koguo no ũingĩre na ũ partner na ithuĩ kĩrĩa Ngai egũkũhotithia nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩ run tabarĩra citũ. na gũtũhotithia kũhota kũ run maũndũ marĩa twĩkaga ma charity, no ũtuĩke mũmemba witũ, no ũtuĩke partner witũ through gũ click join ũcoke ũthiĩ na mbere. Na harĩa ũrĩtio namba mũndũ ekagĩra card number ĩkoragwo haha igũrũ wa ATM he card number ĩ hau ĩkoragwo na namba around 12 or 16 ĩyo nĩyo card number. Coke ũrũmĩrĩre process ĩyo ĩngĩ yothe. So we thank you so much lifetime membership andũ arĩa megwĩtwo partners ona andũ arĩa tũgwĩta Barũthi wa Thayũ TV diehards. Barikiweni sana. Kĩngũhutĩria cia Favor Gardens, no ndĩna mũgeni wa mwanya mũno makĩrĩtwo Virginia wa Virginia wa mũciĩ. Virginia wa mũciĩ nĩ arĩ mwarĩa magereire eh, ndigaga gũciĩta mbara cia mathainĩ akwĩra rĩu rĩ mũndũ witũ eh, ndirarega ĩĩ nĩ wokire gũkũ no rĩu rĩ eh, anga nĩ to gwĩbanga na maũndũ maingĩ mũno agereire thĩinĩ wa kĩhiko marĩa tũgũkorwo tũkĩrũthĩrĩria nake haha. Nĩ ũhoro mũritũ tondũ kũrĩ ciana citũ igereire maũndũ ta macio cirarĩra maithori ikĩrĩrio nĩ mother in law. We nĩ ũrĩ wokĩrĩrwo nĩ mother in law? Nĩ ũĩ mbara cia mother in law? I wish wamenya nĩ nditũ, ndũngĩenda kũ imagine agũtigithũkanĩtie na mũndũ wendete. Karo hau. Favor Gardens tũramĩrugũririe kũrĩa Malindi courtesy of Maliland Realtors Limited. Twamĩheire maguta tondũ mĩgũnda itũ yothe nĩ tũronchaga na maguta kana nĩ tũthiaga gũitĩrĩria maguta tũkamĩ anoint tũtanenderia andũ nĩ tondũ nĩ tũĩ tĩri nĩ waragia na ithuĩ twendaga kũwarĩria ũtwĩtĩkĩre. Favor Gardens ĩ harĩa Malindi handũ hetagwo Marereni. Tũrarugũririe the other day ndagĩka 30 kuma Malindi town ĩkomeire bara. Bara ĩno tũtikũmĩta highway, tũkũmĩta corridor tondũ nĩho Lapsset ĩkagera. Nĩwanyita? Lapsset nĩ barabara gĩbarabara kĩnene mũno gĩkĩnyitithanĩtie mabũrũri matatũ. Ũmwe waguo arĩ Kenya, ũcio ũngĩ nĩ Uganda na Ethiopia. Sorry, Ethiopia na kĩndũ gĩgwĩtwo Southern Sudan. Kenya, Ethiopia, Southern Sudan ĩtagwo corridor. Koguo nĩ gĩbarabara kĩnene mũno makĩria. Mũgũnda ũyũ nĩ wa 50 by 100 in size. Tũrendia ciringi 300,000 peke yake. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie kũruta deposit ya ciringi 50,000. Icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3. Haha nĩho tũkwĩraga ũrarĩha cash na mĩeri 3. Kĩrĩa ũreka nĩ deposit ũramba kũ hold nayo ya 50,000, but within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie 300,000. Na arĩ korwo tu wamenya atĩ mũgũnda ũyũ ũkomeire kĩ highway kĩu tũreta corridor, ĩĩ ũhutĩtie ũguo. Na tũraria ũhoro wa ndagĩka 30 kuma Malindi town. Taũni nene mũno makĩria ya Marereni ndĩkĩrĩ o haha ũrakĩmĩona ritho na iniũrũ. Twĩ bara-inĩ. Ũyũ nĩ mũgũnda very prime, mũgũnda ũngĩaka petrol station, mũgũnda ũngĩaka kanitha, mũgũnda ũngĩaka flat, mũgũnda ũngĩaka nyũmba ya gũikara. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩikara no ũrĩme na wĩke maũndũ marĩa mothe ũkwenda. Marereni nĩ kwega na mbembe by the way. Ũka inbox 0798 o 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721 katwaranĩrio. Ũka inbox yakwa kana ya Mr. Maina tũgũikĩrie mabu na nĩgetha ũhote gwĩka atĩrĩrĩ, ũhote gũcagũra. Wona warĩkia gũcagũra rĩu twĩke ũrĩa tũkũhotithie gũkĩ gũselectĩra ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega no ĩgĩre gaburoti. Hena kahũa keho karetwo K2 Africa kathaka mũno ona ko nyuma nako haha tũngĩanyua kahũa we tũngĩakanyua we no tũndire nako haha wĩgũrĩre tondũ kahũa gaka kĩrĩa kareka nĩ kareheria mĩnoga. Kahũa gaka rĩ nĩ karathondeka mahĩndĩ, wanyita? Gaka nĩ kahũa ndũngĩigua mĩnoga wathiĩ gũkoma, nĩ kareheria mĩnoga na gagekĩra mwĩrĩ hinya. Na ndũiguaga mwĩrĩ ta ũtarĩ na hinya, wanyita? Rĩu rĩ o kahũa gaka nĩ karathambia thakame, gagagĩtigĩrĩra atĩ thakame yaku ĩrĩ sawa na ona gakamenyerera ngothi yaku na oho ũgagĩtuĩka wĩ mũndũ ũngĩgĩa na gatoro kega gatarĩ na wasiwasi. Wanyita ũhoro ũcio? Kahũa gaka ũngĩkenda karetwo K2U Africa, kahũa ũtangĩtigithia we. Na nĩtũragũrĩirwo haha na Reverend Kefas kahũa kau nĩ mũndũ tagwo Phyllis. Thengiũ mũno Phyllis. Twĩna mũndũ mbagiti ng'ima ng'ima. Ũtagĩgũrĩre kahũa kau igua ũrĩa karoka wega. Na gekuo no ũreherwo handũ hothe ũngĩenda, kũrekwo free delivery. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga kũhwererekera, ũkaigua gũtirĩ ũndũ ũrenda, mahĩndĩ mena ruo, mwĩrĩ nĩ wagire hinya. Ndũkamake rĩu amu twĩna kĩhonia. Twĩna instant coffee. Kahũa gaka ka instant coffee gathondekaga mahĩndĩ, kuongerera mwĩrĩ hinya, kũnina kũnogerera, gũthambia thakame na nĩho kweheria toxins, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ngothi yaku nĩ nyoroku o wega na ndũkariganĩrwo nginya gũkũhe toro mwega. Ũngĩenda kahũa gaka gagũkinyĩre, tũhũrĩre thimũ 0722 687519 nĩguo kahũa gaka ũkorwo ũkĩreherwo o handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Instant coffee nĩ kahũa gakuĩ. Kĩkaribishe mwarĩ wa ithe witũ Virginia Wa mũciĩ makũrĩa itũra rĩa Gĩkũyũ, karibu sana gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Asante. Geithia mwĩroreri kũhetũkĩra kamera ĩno. Mwĩroreri, marĩtwa makwa njĩtagwo Virginia wa mũciĩ wa Werũ na nyumĩte itũra rĩa Kikuyu. That's good. Rĩu Virginia, Kikuyu nĩkuo ũciarĩirwo nĩguo? No kuo kũrererwo na ũthomeire kũ? Thomeire o kuo primary na secondary ngathomera Kahuho. Kahuho. Ĩ primary? Nderi. O Nderi. Primary school. Ĩĩ nĩ njũĩ kũu no ũtue ndiũĩ. Nĩ njũkĩte Nderi kũhunjia, Nderi PCA, thomeire hau Gĩtarũ Authentic. Ĩĩ kũu guothe nĩ njũĩ gũthiĩ nginya Kanjerũ, gũthiĩ nginya Wangigĩ, Zambezi, kũu nĩkuo twateng'eraga rũcinĩ tene twĩ cukuru. Area icio ciothe nginya Mũgũga nĩ ndĩkũĩ wega. Wanyita ũhoro ũcio? So koguo kũu nĩ mũciĩ. Rĩu Virginia witũ rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ waingĩra high school and of course wakĩrĩkia. Rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie rũgano rwaku hau, nĩ warĩkia cukuru. After school. Ũgũthiĩ kũ? After school. Tũtware kahora ndũgatwanyũke. Ndauma cukuru rĩ, harĩa ndakinyire rĩ, mami witũ nĩ endagia thoko. Rĩu hau nĩho ndathire gũteithĩrĩria mami witũ thoko. Naho hau rĩu o ũguo ngĩendia thoko rĩ. Endagia thoko kũ? O kũu gwitũ. Rĩu niĩ ndiathire ndienderie na mathomo. Rĩu ndambirie gũteithia mami witũ kũu mũciĩ. Nogerie kwaranĩria. Ngĩambĩrĩria gũteithia mami witũ kũu mũciĩ. Rĩu hau nĩho ndonanire na mwanake. Ndona na mwanake rĩ, nĩguo twagĩire ndũgũ. Twagĩa ndũgũ. Koguo wa mathomo nĩ warĩkia? Ĩ hau ĩ ha mathomo, after mathomo ndiarĩkirie biũ. Alright. Andũ akĩrĩ mũkũrũ mũno. No no igua kaba ũthiĩte o rĩmwe. Aca, nĩ kwarĩ na kĩrĩa na problem ya mũciĩ ya kĩrĩa ya mĩikarĩre. Koguo ndiendereire na cukuru. Rĩu niĩ ndauma cukuru rĩ, ndathire gũikara hau thoko-inĩ ha mamu witũ. Ndathiĩ gũikara hau thoko-inĩ ha mamu witũ rĩ, rĩu nĩ nĩguo ndonanire na mwanake, nĩguo ndagĩire kana ga kairĩtu. Mwanake muoyana na mwamenyana na mwendana na wahika? Aca. Ti kũhika ndahikire. Rĩu ndĩrenda gũka atĩrĩrĩ, story yakwa nĩgetha kũhika rĩu kũrĩa rĩu ndahikire rĩu kũrĩa rĩu ndaingatirwo. Koguo mwagĩa ndũgũ ya kĩwendo na ndũgũ-inĩ ĩyo yaciara mwana. Ĩĩ. After gũciara mwana rĩ, nĩguo ndaika kwao rĩ, gũgĩtuĩka andũ a Kiambu matihikagio nĩ andũ a kĩrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Na ũgerie kwaranĩria ũtirakũigua. Mwena wa Kĩrĩnyaga, tondũ aumĩte mwena ũcio. No waigire. Rĩu no andũ a kwao o kũringana na ũrĩa akiugire orio. Andũ a Kiambu matihikagio nĩ a Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ĩyo rĩu yarĩ story ya mwanake ũcio rĩu wahe kana kau ga kairĩtu. Nĩguo afterwards kana kau rĩ, ndacoka ningĩ kũhika nako kũndũ kũngĩ. Nĩwanyita? Okay. Ĩĩ. Rĩu kana gaka rĩu ũyũ arega ũhoro wa mwana rĩ, tiguo ndagĩthire wĩra Nairobi. Ndathiĩ wĩra Nairobi rĩ, nĩguo rĩu oguo ngĩruta wĩra rĩ, ngĩonana na mwanake rĩu wendaga rĩu kũhikia, rĩu ũcio rĩu nĩwe watuĩkire rĩu mũthuri wakwa. Rĩu hau nĩho rĩu maũndũ marĩa ndagereire mũciĩ ũcio. Okay. Koguo agwĩtĩkĩra ũrĩ ona kana gaka kanini? Ĩĩ, karĩ kanini biũ, ge ka mĩaka, to twathire kũu ge ka mĩaka 2. Na etĩkĩra gũkũhikia ũhana ũguo? Ĩĩ, agĩtĩkĩra kũhikia ndĩna kana kau. Rĩu after etĩkĩra rĩ, tiguo aciari mokire gwitũ, magĩkiuga agĩkiuga nĩenda kũhikia na gwitũ magĩtĩkĩra. Mo mwana ndathire gũikara na niĩ tondũ twarĩ Nairobi, ndarutaga wĩra Nairobi. Mwana athire gũikara na mother in law. Kana gaka kanini wahika nako rĩ, wakoya watwarĩra mami wa mwanake? Mami wa mwanake athiĩ mũciĩ akagĩra. Oh, nĩwe waka, koguo nĩwe weyendera gũikara nako? Ĩĩ, akiuga reke akagĩre we agaikare nako, tondũ nĩ mwarimũ rĩ, athiĩ athiage cukuru ĩrĩkũ ĩyo athomithagia. Rĩu rĩrĩa gwagĩthire ũguo ĩ, aya aya andũ a gwitũ makĩrigwo, tũkĩrigwo atĩrĩ, mbona mwana athiĩ kũrĩa? No we augire atĩrĩrĩ, nĩgetha tondũ ndĩ wĩra rĩ, na mũthuri e wĩra rĩ, tũtigakorwo na maũndũ ma kũrehe mũirĩtu rĩ, reke mwana aikare kũ? Na tũgĩgĩtĩkĩra tondũ nĩ cũwe. Na nĩ akĩmwĩtĩkĩra. Rĩu hau rĩu tũgĩcoka tũkĩ make rĩu effort ya gwaka kũndũ kũrĩa nĩguo tũgaikare na mwana. Rĩu twauma Cabanas rĩ, nĩ twacokire tũgĩthiĩ tũgĩthamĩra Mlolongo nyũmba nini nĩguo tũhote gwaka kũ? Kũrĩa. Kũrĩa mũciĩ itũra-inĩ rĩa Kiambu. Ĩhĩ, itũra-inĩ rĩa Ruai. Ah, okay, koguo no gũkũ Nairobi. Ĩĩ, tũgĩthiĩ itũra-inĩ rĩa Ruai. Rĩu tũgĩkĩrĩkia maũndũ mothe. That time ndarĩ well up, nĩ niĩ ndarĩ well up gũkĩra mũthuri. Tondũ nĩkĩ wekaga? Tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩ wĩra na nĩ ndendagia indo ndagĩraga Uganda. Nguo. Okay. We wĩ mũndũ wamenyete tũbiacara? Ĩĩ, nĩndamenyete ũhoro wa biacara. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ ndahotire kũrĩkia nyũmba ĩrĩa na nĩ nda contribute mũno nyũmba-inĩ ĩyo. So tũgĩgĩaka nyũmba, tũgĩkĩiguana ũrĩa mũthuri aiguanaga na mũtumia, tũkĩgũra indo cia nyũmba njerũ, tũgĩcoka rĩu nĩguo twathamire tũgĩthiĩ kũ? Kũrĩa. Rĩu ndĩrenda gũka rĩu harĩa maũndũ ma mũciĩ ũcio rĩu mambĩrĩirie. Tũtiaikarire maũndũ matarĩ marambĩrĩria. That is after kũ-move kuma Mlolongo Yes. gũthiĩ rĩu nyũmba ĩrĩa mwarĩkia gwaka. Ĩĩ. Rĩu twathama Na rĩu mwathamĩra kũrĩa nĩ mwagĩra kana kana karĩ o na mother-in-law? Karĩ o na mother-in-law, twathiaga gũkona rĩu weekend. Twakĩinũka nĩguo twagĩthiaga kuona mwana. Twa okay, wĩna off ũrĩa mũndũ athiaga akainũka nĩguo twathiaga. No ndĩ gũkũ Cabanas rĩ, nĩigua nĩ twagĩire kana ga kahĩĩ, no nĩ twetereire, nĩ twetereire after one year. Tũkĩgĩa kana ga kahĩĩ, rĩu twagĩthamire nako ge kanini. Wanyita? Rĩu nĩ twathiĩ twĩna ciana cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Rĩu karĩa gatikĩrĩ ona mother-in-law. No twathamĩra kũu rĩ, nĩ twanoticire that week mother-in-law ndarenda mwana oke kĩ gwitũ. Nĩ wanyita? Rĩu koguo rĩ, mũthuri nĩ ahavire kũmwĩra atĩrĩrĩ, aca, reke mwana oke tondũ nĩ tuoka ĩ, reke oke aikare kũ? Gũkũ. Bado akĩrega, no mũthenya ũmwe nĩ tuoire mwana kĩa hinya. Tũgĩkĩoya mwana tũkiuga atĩrĩ, ona ti kũmuoya kĩa hinya as in mwana okire gwakwa, tũgĩikara nake ũrĩa mwana angĩũka gũikara. Okaga agaikara agacoka agathiĩ agakoma kũ? Kũrĩa. No ithuĩ tũkiuga it's not good na nĩ twagĩthama. Rĩu nĩguo mwana mũthenya ũcio twaugire gũkoma gũkũ. Rĩu kumagia na hau rĩ, ngĩambĩrĩria kũ observe mwana. Ndarora mwana rĩ, ndarenda kũrĩa. Ndarora mwana rĩ, arathiĩ na mwena. Ndageria kũrora mwana wambia kũmũhe irio ta indo ici fancy fancy ataki. Mwana arenda ngima tu theri. Wamũria akauga oĩ ngima theri. Ĩĩ. Augaga oĩ ngima theri. Wamũhe nyama acitigaga hau. Wamũhe biscuit atigaga hau. Rĩu ngĩenda kũmenya nĩkĩ. Nĩguo mũthenya ũmwe twa observe mwana tũkĩona nginya ũrĩa arathiĩ rĩ, ĩyo walk ti normal. Hĩ, nĩguo ndamũririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ mbona unatembea hivi? Rĩu nĩguo mwana augire nĩ arĩpagwo nĩ brother in law. Yes. Brother in law nĩ amũnyitaga. Rĩu ngĩenda kũmenya ũndũ ũyũ kana nĩ wa ma. Rĩu ngĩta ngĩhũrĩra mũthuri thimũ arĩ wĩra. Tondũ ndathiĩ kũu niĩ ndatigire wĩra, rĩu ngĩiga biacara ciakwa. Ndarĩ na spare part na nĩ ndaigĩte na ndarĩ na electricals. Ndambĩte ngathiĩ ngaiga Ruai, ngacoka ngathiĩ Utawala. Nĩwanyita? Koguo ndarĩ na nduka yakwa, niĩ ndarĩ na wĩra wakwa o mwega. Rĩu rĩ, after kũmũhũrĩra thimũ mũthuri rĩ, akiuga what? Ũguo nĩguo okire hwainĩ akiuga oka nĩ tũgũthiĩ kwa Mathĩ gwĩka atĩa? Kũria maũndũ macio kana nĩ mama. Mathĩ agĩkana akiuga Kana karĩ kairĩtu kana kahĩĩ? Kairĩtu. Oh God. Karĩ kairĩtu. Hĩndĩ ĩyo kena mĩaka ĩigana hĩndĩ ĩyo karĩpwo? Hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka 4. Arĩ na mĩaka kuma 4 hau ũguo. Rĩu rĩu nĩguo twamuire niĩ thiĩ Mama Lucy, mwana agathimwo. Results cikiuma nĩ ma ona ndarĩpĩtwo ihinda rĩraihu. Ĩĩ, akoretwo amũnyita. Rĩu hau nĩho rĩu mbara rĩu yaumĩrire rĩu nona rĩu ndaimono nĩ yaingĩra rĩu mũciĩ. Rĩu mũciĩ ũcio nĩ ndũngĩikarĩka. Rĩu nĩ kũhũra thimũ mũciĩ kuga ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu acio makĩoyana nao nĩ ndirikanaga moyanire pastor kwa mami na mami itũ na brother yakwa na auntie yakwa na uncle yakwa magĩũka mena Nissan gũka gũkĩci kĩci ĩyo. Tondũ no akanaga akauga nĩ maheni mathainũrwo akauga gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũthiĩte na mbere. Rĩu moka marĩrĩria gwatuĩkire ũyũ anyitwo ahingĩrwo adisciplinwo tondũ nĩ marenda mũciĩ ndũgeke atĩa ndũkore. No rĩu nĩwona after macoka rĩ gũtirĩ ũndũ gwathire niĩ ndatigirwo ndĩ wika na, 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 na mwana wakwa na mathĩna macio mothe. Rĩu mwana ũcio ndanyitirwo arĩ o kũu. Nĩwona rĩu niĩ ngĩgĩikara tondũ kũrĩa wame gũkũ mũciĩ wa mera tũtiĩtanĩtie na mũthuri gwatuĩka njikare. Nĩwanyita ũguo rĩu nĩguo gwagĩthire. Rĩu gũkĩrehe rĩu thĩna mũno mbara rĩu ĩkĩneneha mũno tondũ ũrĩa ndaretĩkire akauga nĩ maheni. Na ndirikanaga twathiĩ thibitarĩ rĩ, okire kũnegena thibitarĩ result ciauma akĩũrio we nĩwe mami wa mwana akiuga ca akiuga tũrenda mami wa ndagĩtarĩ akiuga tũrenda mami wa Nũ woka mwana kũnegena? Mathai-inĩ Okay. Akĩrwo twenda mami wa mwana haha peke yake tiwe. Ũgĩtuĩka result icio ciauma nĩma nĩ positive mwana kĩ na yaumire ndirikanaga yarĩ gĩbica ũguo kĩrĩa gĩothe mwana athimirwo. Twagĩthiĩ nacio rĩ nĩ mendaga result icio no niĩ nĩndacihithaga. Nĩ maciendaga no niĩ ndacihithaga. Rĩu nĩ gwagĩthũkire biũ gĩtuĩka ũkĩambia rĩu kũgĩa na haro na ngucanio aroka akarumana akaria ũru niĩ niĩ ngakira. Rĩu niĩ ndiamenyaga atĩrĩrĩ bado kwĩna maũndũ mangĩ ma kĩũngoma. Amba nyue tũmaĩ. Atĩ atĩ maũndũ ma kĩ? Ma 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 kĩrĩa ma kingdom of darkness no mwana nĩwe wekaga atĩ nĩwe wageragĩra maũndũ macio mothe. Nĩ Mwana waku? At first rĩu mwana nĩwe rĩu wambirie rĩu kuga maũndũ ona ũrĩa onaga ndarakoma. No athiĩ nginya mũciĩ gwitũ mami nĩ augaga mwana ũcio ndakomaga atĩ augaga onaga onaga nyoka onaga indo ũguo nĩguo nĩguo mwana augaga. No reke njarie haha rĩrĩ nona after rĩu haha twakĩci gũkũ nĩ twarega kũiguana. Rĩu athire to an extent nake akĩthiĩ kuga atĩ nĩ athiĩ athimithia mũriũ atĩ mũriũ oneka atĩ ona ndarĩ arĩ mũndũ. Rĩu result icio rĩ acioire agĩtaimu nĩ Sunday kanitha gwitũ nderi nderi gwitũ na kũu ũguo Gĩkũyũ ĩrĩa ĩrĩa mami witũ athiaga nĩo orĩrĩirie nginya akĩmenya agĩthiĩ kanitha agĩeterera marĩkie nĩguo etire etire mũhunjia akiuga atĩ ici result na mwana wakwa ndarĩ arĩpu mũndũ. Okay, mũndũ amenyagwo atĩa ndarĩpanĩte? Niĩ ndiũĩ rĩu mami witũ nĩwe wokire Tondũ no twende etwo mandagĩtarĩ magĩtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ evidence ĩrĩkũ mũndũrũme angĩruta kana ĩngĩkwo nĩ mandagĩtarĩ onanie ndarĩpanĩte? Rĩu okire na karatathi kau mami witũ akĩmũria atĩrĩrĩ we mwana waku nĩwe warĩpĩtwo ĩ kana nĩwe warĩpanire? No mami witũ ndamarĩirie akĩmera niĩ ndikwaria. Akiuma agĩthiĩ magĩtigwo me wika nĩguo rĩu akĩinũkire. Rĩu na after that rĩu ndĩragĩũkire rĩu kũndehera rĩu iũndũ kumagia na hau rĩu akĩambia kũrega ngorwo ndĩ mũciĩ-inĩ ũcio. Rĩu mbara rĩu ĩgĩkĩambĩrĩria ĩkĩneneha ĩgĩtuĩka rĩu nginya rĩu spiritual war rĩu nĩ kũrũa na ndaimono rĩu. Rĩu nani rĩu ngĩambĩrĩria gũciona. Mwatangatha mbara nene rĩu ya ndaimono rĩu ti ya andũ a kawaida. Rĩu nĩ cieyonania nĩ ciambia rĩu kumĩra rĩu. Nĩ ciehera he mwana cioka kwĩ nyina. Rĩu nĩ ciambia rĩu nani nĩ ndambia niĩ ndiarotaga no rĩu nĩ ndambirie rĩu gũciona rĩu nginya nyũmba. Yes. Reke twambe tũmenye kwarĩ rĩ. Ndirikanaga Kwa mwaka kwarĩ ũrĩkũ? Kwarĩ rĩrĩ 20 kwarĩ 20 maũndũ mau mothe mahapenire 2013 nĩguo rĩu maũndũ maingĩ mahapenire mũno tondũ ndirikanaga 2013 na 2014 mbara mbara gwakwa ndaingatirwo 2015 ona Valentine's Day. Na ndarutirwo na thigari. Ta njĩra atĩrĩrĩ, We nyamũ icio ũrona wambia kuona mwana nĩ atigire kuona na kũrota. No no arona rĩu gũkinyĩte handũ rĩu mwana aikaraga agathamia kanua, agaikara ũguo athamĩtie kanua. Rĩu maũndũ marĩa niĩ ndeyonagĩra rĩu ngoka kũmũhoya rĩu ndambirie rĩu kũmũhoya tondũ nĩndĩrarigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Athamia kanua koiga atĩa? Ĩ kũnyua arauga atĩ atĩ arerwo anyue thakame. Rĩu ikĩambia rĩu kwĩyumbĩra kũ manifest, cikĩambia kuga nĩ cigana ndũ maũndũ ta mau. Rĩu ngĩambia gwĩka mwana wakwa deliverance. Rĩu mwana ciana ciakwa Rĩu ciatahĩkaga ũramwĩka indo. deliverance he ũndũ ũyũ wa deliverance. Niĩ rĩu wagĩkinyĩte rĩu handũ rĩu niĩ no itarakĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ, no niĩ ndahoya nĩ cireyumbũra makauga nĩa. No kũringana na ũrĩa rĩu aheaga story afterwards, augaga hena kũndũ we arĩ atwarwo nĩ cũwe akiuga. Ngamũria rĩu andũ ona maigua story ĩyo mũciĩ rĩ, maugaga kũringana na ũrĩa mwana ũcio e mũnini rĩ, maũndũ macio ndangĩkorwo arutĩte kĩongo. Tondũ nĩ anjĩrire mũthenya ũmwe atĩ nĩ amũtũmaga athiĩ agĩre mbeca kĩbeti-inĩ gĩakwa. Kana akamũria mam na baba wanapelekana aje, mwana agoka akanjĩra. Rĩu nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, mam huku kuna kuanga na mavi na mavitu. Na mwana ũcio rĩu ona ndarigagwo atĩrĩrĩ, amenyire atĩa nginya kũhoya, tondũ nĩwe nginya wa niĩ hĩndĩ ĩyo itoĩ rĩ, nĩ ndirikanaga hena hĩndĩ ndaumire wĩra gũka nguo citũ ciothe nginya cia cukuru ciarĩ hake thakame haha haha ũguo. Ĩĩ. Na rĩu kũu ndakoraga o thaa ciothe mathĩnjĩte ngũkũ ya black, o ndoka o rũcinĩ ngũkũ gwakwa, o rũcinĩ ngũkũ gwakwa njirũ. Nĩ gwakinyire rĩu ngĩkora mwana athire nyamũ icio citirwo rĩ, athire kũhoya atĩ anganjĩria atĩ athire kũhoya atĩ tondũ nĩ amonire kũu ũgwĩka atĩa. Indo icio cikĩambia kũmũng'ang'atharia. Rĩu ngĩũka nani rĩu ndamũhoera rĩ, akakuwa sawa. But sasa nilikuwa nashindwa ni nini hizi, what is not happening. No nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, woka gwakwa ũkĩinaga nyĩmbo icio ũraina cia ũrĩa mũndũ akĩhũra nguo ainaga worship, ũkĩina nyĩmbo icio ngũgũtemanga atĩ ndũĩ harĩa nginyĩte. Na mũthenya ũmwe bado akĩnjĩra gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ngoma wacio, mũtigane na ciakwa mũtiũĩ harĩa nginyĩte. Na akiuga gĩboko kĩu kĩa Ngai ũcio wanyu rĩ gĩtikĩnjikũrũkĩre. Rĩu gũkĩhana rĩu ngĩrigwo Ngai nĩkĩ tũrorania. Ngĩrigwo karĩ kĩ. No niĩ rĩ nĩ ndambirie rĩu ndambia kũrota rĩ, kanitha ĩrĩa twathiaga kanitha ũrĩa twathiaga rĩ, Ndũkaũgwete. Ndingĩũgweta, no kanitha ici cia kawaida kama PEFA hivi, hizi tu za kawaida. Rĩu rĩ kũrĩa twathiaga rĩ, niliuliza mama meaning ya ndoto. Nake mũtumia ũcio rĩ nĩ athiaga kwa andũ aya metagwo anabii. Agĩthiĩ kũria kĩroto. Rĩu mũnabii ũcio nĩwe wamwĩrire atĩ mũirĩtu ũcio mbara ĩrĩa enayo, ũcio ona nĩ gũthiĩ Arathiĩ. Rĩu niĩ agĩũka akĩnjĩra, no niĩ ndĩrĩ o sawa, sielewi ni nini. Niĩ ndoetwo mahoya marĩa mahoyagwo ma kawaida, ndiramenya nĩ atĩa kũra, no niĩ haki ciakwa nĩ ciranjĩra atĩrĩrĩ, mbara ĩno rĩ yaingĩrire through mwana ũguo ĩko atĩa anyitwo rĩ, rĩu nĩ ndageragia gwĩka atĩa, no rĩu kũrĩa kanitha rĩ nĩ maũndũ no mũhaka kuna mambo ya deliverance ama nini, so ni wewe ujihang'ere ujue venye utafa na uombe Mungu ujue ni nini inasumbua boma yako. At that time my husband alikuwa tu sawa. One twathiaga kanitha agatũtwara kanitha agatũgĩra twarĩ o sawa. Ona ũyũ mũirĩtu mia agĩthiĩ kũria ũhoro wa kĩroto agĩũka kũnjĩra, aya makĩambĩrĩria rĩu gũka rĩu kũnjĩra ũrĩa kũhana, no matietĩkagĩra kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Maugaga atĩrĩrĩ mũciĩ ũcio ndeke mwene arĩithie ngoma ciake, nĩguo manjĩraga. Ũreke mwene arĩithie ngoma ciake. Ĩĩ, ũreke mwene arĩithie ngoma ciake. Rĩu meaning hawa watu wananiambia no ũthami, no Ũthamire. matirakwĩra direct to matirakenda gũthũkia kĩ mũciĩ. Nĩ aya marakwĩra. Rĩu ũrĩa rĩu wathi kũrio Mũnabii. kĩroto rĩu nĩoka. Koguo mũnabii nĩ aramenya kwĩna cio. Ĩĩ, no hawataki kufafanua ni nini naendelea. Rĩu mũthenya ũmwe niĩ nĩguo ndakĩmairie atĩrĩrĩ, mũtikĩũke rĩu tondũ nĩ gwakĩ na prayer group ya mũtumia ũyũ na atumia angĩ magĩgĩũka gwakwa keca. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo gwagĩthũkire rĩu biũ. Rĩu mbara rĩu ĩkĩambĩrĩria nginya akĩambia rĩu kwĩrehe rĩu kũu mũciĩ gwakwa mathainĩ rĩu. Rĩu kũhara, na akiuga ndekwenda mahoya mau, ndekũnyenda kũu, ndekwenda kuonana na arata kũu, na ndekwenda kuona mũndũ. Na ndirege. Tondũ nĩ maramũnina hinya. Ĩĩ, na ndirege niĩ ndia, rĩu ngĩambĩrĩria ona ndiarĩ na mũrata, ndaikaraga ndĩ wika. Rĩu mũthenya ũmwe nĩguo ndirikanaga nĩ arĩ anjĩta akanjĩra atĩrĩrĩ, arenda tũrute wĩra, atĩ niĩ ndĩ mũgĩ, atĩ mwana wake ti mũgĩ. Exact words nĩcio ndĩrahũthĩra. Koguo mbia cioka rĩ, tũkaruta wĩra na nake. Rĩu niĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ, how comes mũtumia ũyũ aranjĩra atĩ mwana wake ti mũgĩ? Rĩu ngĩambia kũgĩa na doubt. Ngĩmenya already ũũ ndarĩ ngoro-inĩ yake ya mamu wao. So nĩ ndamenyire ũũ ndamwendete. How come niĩ nĩ niĩ arauga? Rĩu ngĩmenya enda kũndehe kĩ? Hakuhĩ. Hakuhĩ. Niĩ ngamũaciumaga akanjĩta, akanjũria atĩrĩrĩ, atĩ akanjĩra arota atĩ brother in law ũcio second agĩthiĩ ũguo mambarita-inĩ ũguo. Ngĩmwĩra ngĩmwĩra ũguo nĩ kuga, ngamũria ũguo nĩ kuga atĩa, ngĩtua ndiramenya. Akanjĩra ona niĩ ndiũĩ no tũkĩmũhoerei tondũ arerwo ena kĩ TB. Ũcio ũgathira ngacoka. Rĩu ĩyo nĩ mbere-inĩ rĩu tũgoka o ũguo rĩrĩa rĩu maũndũ matarĩ moru. Agĩgĩcoka nĩguo mũthenya ũmwe anjĩtire, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kũu, atĩ arota kũu kwĩna nyoka nene mũno, kana niĩ nĩ ndĩmĩonete. Yani we nĩ arakũhe hint. No niĩ ndirĩ ndirĩ na tondũ wa kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio arĩ mũhoreri na ũrĩa Ũta kũkũharĩrĩria kũharagĩrĩria. No we ndũrahingũka maitho. Niĩ ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndathama ũguo, anyambĩrĩria tũũndũ tũu ũguo. Tondũ haha nĩ mbere ya mwambĩtie kũhĩtania. Ĩĩ, rĩu hau nĩ mbere ya nginya menyete mwana, tũmenyete mwana atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩpe. Nĩ wanyita? Ambĩte rĩu kũni confusaga. Akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ brother in law ũguo ena e mũrwaru rĩ, akauga nĩ mbara ciraikio, noguo arathiĩ ũguo, ararota agĩthiĩ ũguo. So atĩ niĩ thiĩ first hoe. Ngĩigua niĩ kanjũĩ kũhoya. Nĩguo hatirĩ handũ tũtĩ twathiĩ nake kanitha kana tũĩ maũndũ ma kanitha hĩndĩ ĩyo. No nĩ aiguaga nĩ tũthiaga kanitha. Atĩ hoe, atĩ kĩũndũ kĩu ũrĩa ũgũthiĩ ICU ũrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ rĩ, nĩwe ũraikia mbara. No niĩ ndiamenyaga maũndũ mau ma mbara icio. Rĩu nĩguo ũcio ũgathira, tũgĩikaranga. Rĩu nĩguo ambĩrĩria kũni force tũthiage kanitha ĩrĩa athiaga. Arĩ na kanitha yarĩ hau endaga kwambĩrĩria rĩu gũtuĩka rĩu pastor. We. Endaga rĩu gũtuĩka rĩu ena kanitha. So ona indo ici ciĩ kũrĩa rĩ, ciarĩ cia ũhoro wa kĩ? Wa kanitha. Gũkũ kũratuĩka mũndũ arekwo arĩithie ngoma ciake. Nona. Rĩu gũgĩkĩrunda rĩu nyamũ cikĩambĩrĩria rĩu gwĩtagwo gwĩka atĩa? Kwaparara rĩu biũ hizo madhabahu sasa zikakua sasa zimeanza sasa ku Gũcemania na nyoka gũtiarĩ ũndũ mũnene. Mwana na menye mwana wakwa nowe wacemanagia nacio nginya bara. Agĩtua gũkĩra ĩyo. Agĩtua o guothe Na itiramũrũma? acionaga na itiamũrũmaga. Atũraga acionaga na itiramũrũma. Ũkaigua auga ĩyo yahĩtũka na nowe wacionaga. No niĩ rĩu ciokaga rĩu kĩroto-inĩ. Kagwĩ thĩ ĩngĩ tiga ĩno tũhũthagĩra. Nĩ kũrĩ no tondũ niĩ marĩa nyonete rĩ. Reke rĩu. Tondũ mwana nĩ ta gathĩ gake. Arona indo irathiĩ no inyuĩ mũtiraciona. Nginya nyũmba nĩ araciona. No reke ngwĩre rĩrĩa niĩ atigire rĩu gũciona, ngĩambĩrĩria gũciona. Ndarigirwo karĩ thĩ ĩrĩkũ ĩyo. Rĩu ndonaga hau tũikaraga ĩyo rĩu nĩ tarĩ thĩ ĩngĩ. Rĩu mũthuri nĩguo ambĩrĩria rĩu nake rĩu gwĩka atĩ, gũthiĩ agĩcenjagia. Rĩu agĩthiĩ agĩcenjagia ũrĩa rĩu ararĩ rĩ, ona wa side rĩ, agĩtuĩka rĩu agĩthiĩ agĩcenjagia. Rĩu one day nĩguo rĩu mũthuri athire. Like 2 days. Wakakuja na yeye. Rĩu ũrĩa mũthenya ũrĩa okire rĩ, hake hatiarĩ haraihu. Nĩ ta mũgũnda ũcio ũrĩtwo hamwe. Wanyita? Rĩu mwena wake nĩ ũrĩa, no kwao nĩ side cia na kũrĩa Kiserian na kũu ũguo. Mũgũnda ũcio wagũrĩtwo mwena wake nĩ ũcio na witũ nĩ ũyũ. Rĩu rĩ, agĩũka rĩ, maingĩra ngĩti rĩu ngĩona mathainũra ndoro. Kosa anjĩkire ũũ, rĩu ngĩrigwo ningĩ nĩ nakũ. Mũthuri agĩũka akĩngeithia o wega. No ndakwĩra kuma hĩndĩ ĩyo, mũthuri ona gũka mũciĩ yarĩ rĩu thĩna rĩu. Rĩu akĩambĩrĩria rĩu gũtiga ndaroka. Rĩu na iroto iria rĩu ndarotaga, very weird dreams, rĩu niĩ ndambirie rĩu gũcionaga, kũmuonaga ũrĩa wothe areka. Nginya mũthuri kana Rĩu ngamona nginya nake kũrĩa marathiĩ, iũndũ ta icio. Rĩu nĩ gwakinyire rĩu handũ o ũguo ngĩhoya, niĩ ndahoyaga mũno, ndahoya rĩu ngĩambĩrĩria rĩu kũmenya kũhoya, ngĩambia rĩu gũthiaga ma fellowship ũguo, kĩ kĩ kĩ. Rĩu ningĩ mbara ĩgĩkĩambĩrĩria na mũthuri. Ndathi kanitha agoka akanjũria, "Uma kũ kanitha?" Na nowe wagũtwaraga? Rĩu nona nĩ acenjirie, rĩu nĩ ambĩrĩria gũtuĩka rĩu against, nginya ndarenda kũigua kanitha onakũ. Rĩu nginya rĩu ngĩambĩrĩria kũrigwo karĩ kĩ gĩkĩ. Rĩu agĩtuĩka rĩu very, rĩu very kĩrĩa, yani agĩtuĩka, yani mũndũ harsh, nginya akĩambĩrĩria rĩu thimũ ũkona nĩ agũthithia kĩrĩa rũthingo-inĩ, akambĩrĩria kuga, "Ũngĩokire gũkũ ũikare ũrĩa kũrĩ." Kũu nĩho rĩu ndamenyire bas. Rĩu nĩũ nĩ athiĩ, nĩ acenjio. Rĩu mũthenya ũmwe nĩguo ndirikanaga twĩ toro, ndiakomaga niĩ, nĩ kĩrĩa nĩ ndakoma rĩ, nĩ ndĩramona. Rĩu rĩrĩ ndingĩakomire harĩa arĩ, nĩ ũrĩa rĩu ndĩrona, ndaigua kĩrĩa nyamũ ĩyo ĩ ũrĩrĩ ndĩ toro, nĩ ndĩrona handũ ha mũndũ ndĩrona nyamũ ĩyo ndungu taki. Rĩu ngĩambĩrĩria gũtuĩkaga rĩu ndirahota nginya gũkoma ũrĩrĩ ũcio. Na ti kũrota? Ni ta rĩu ti ta kũrota rĩ, ni kama saa vision, yani ni kama umelala unaona vision. Ndakoma rĩ, Atĩ ndarĩ hau no ũrona ĩĩ nyoka? Yani ka badala yeye ndĩrona nĩ nyoka ĩrongoya. Rĩu nginya ndakoma rĩ, ngamuonaga atĩrĩrĩ, thĩ ndiĩ toro atĩ ngokĩra ngamuona e hau ũrĩ kĩrĩa gĩtagwo atĩa, riko, hena mũtũngi wĩ hau aikarĩire mĩtũngi. Atĩ ngamũria atĩrĩrĩ, enjaga, ngamũria atĩrĩrĩ, "Tiwe wĩ harĩa kĩrĩa, tiwe wĩ harĩa ũrĩrĩ?" Kĩroto kĩu gĩgathira, ngarota akĩgĩrwo nĩ andũ, ngona makĩmũgucia, na nĩ toro ndona rĩu rumu ũrĩa ĩhana, no twĩ toro, ngona rĩu aragucio nĩ andũ mekunĩkanĩtie makuo, makamũgucia. Niĩ ndaina rwĩmbo rwa Ngai rĩ, makamũrekia. Rĩu gwakinya handũ ngĩona rĩu nĩ meka atĩa, nĩ mamũgucia. Rĩu ngĩambia kũrigwo, Ngai, kandi mũciĩ wĩna ũthamaki ũhana atĩa? Rĩu nĩguo Haha hothe rĩu ũretaũkwo. Rĩu mũthuri rĩ, yani wĩkĩtwo kĩrĩa, wĩ confused, ndirĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, nginya ũyũ rĩ nĩ athire mwena ũcio. Rĩu ndiamenya afterwards, nona indo iria rĩu ndĩrarota, nginya rĩu nginya nĩ aroka kĩroto-inĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndaingĩrire kwenda njĩke atĩa, no tũrĩ onake kĩ nyũmba. Rĩu gwakinyaga handũ aingĩra nyũmba thitima ikora, nĩ ũrĩa rĩu mahinya mau maingĩhire, kana andiga na thimũ rĩ, ĩkahora, na thimũ ĩyo nĩ njega biũ. Oka rĩ, ngamwĩra thimũ yakwa nĩ ĩhorire, tũtiraiguana, no tũraikarania. Nĩ ũraigua nĩ mũragiana kĩrĩa, no nĩ mũraikarania o ũguo, tondũ nginya ũhoro wa wendo gũtirĩ. Waikara o ũguo mũraikara o brother na sister. Ngamũne thimũ, thimũ ndamũnengera thimũ akanjĩra ĩ sawa, akanjokeria thimũ ĩ sawa. Aiuai. Ĩĩ, nĩ macihoragia. Ĩĩ, no twĩ ũguo tũikarĩte nawe rĩ, ndaiguaga indo ciragucania, nĩwona iũndũ like powers, yani ciragucania. Yani na ũrĩ o kũu na wĩ sawa? Ndĩrĩ kũu na nĩ ndegeire akĩrĩ gwakwa. Rĩu rĩugaga nĩ gwakwa ndĩrathiĩ kũ. Nĩ gwaka wakĩte? Ĩĩ, ona ti gwaka, rĩugaga nĩ gwakwa. Mũndũ ũyũ ndarĩ arakũha, arakũha, arahana tarĩ arakũhũra atĩ uma. Mahũthĩrire a very kĩrĩa tricky way ĩyo ya kũrehe thigari kũrute. Ũguo nĩguo mekire. Ĩĩ, tondũ rĩu ũgeri gũikĩrio indo cia mĩthemba yothe na Ĩĩ, ndũrathiĩ. Ndirathiĩ. Rĩu gwakinyire handũ rĩu mũthenya ũrĩa rĩu gwa Ta reke ngũrie, hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ mũhonoku? Ĩni, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndiakĩmenya. Biũ, no ũndũ ũigua ũbiraga ndĩ mũhonoku? Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩ rĩu ngĩmenya rĩu biũ rĩu haha nĩ kũrũgama. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩ mũhonoku biũ, nguo ndĩkĩraga ũguo, yani skirt we No ti ũguo. gũkiuga atĩ rĩu mũhonokere ũcio nĩ wagĩcenjirie. Ĩhĩ, ndũcenjetie, no nĩwamenya rĩu mũndũ nĩ agĩthiaga. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ ndiarĩ mũcanũku mũno, ona rĩu rĩu ndarĩ, yani nĩ ũiguaga wife material ĩrĩa ya thĩiniĩ biũ, ndirenda, ndioĩ maũndũ maingĩ na ndioĩ nginya Facebook, ndioĩ nginya WhatsApp. Ũmũthĩ ũyũ haya, ehe, reke tũcoke harĩa. Rĩu rĩ, maũndũ maya ũrona rĩ, nĩ warĩ na mũciari wa kĩroho Ũrera rĩu haha rĩ, ndira understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gwakwa. Rĩu ndona kũrĩa matiraerewa kũrĩa kũrĩa tũrĩ rĩ, rĩu niĩ ndiakĩambirie rĩu kwĩra rĩu ũyũ ũrehirwo nĩ mũtumia ũyũ. Rĩu nĩ acio nĩo mambĩrĩirie rĩu kũndeithĩrĩria, makĩnjĩra rĩu we ũbatiĩ rĩu nginya harĩa hakinyĩte rĩu nĩ wĩhande, mbara ĩno nĩ nene. No naigua matiatakagĩra kũnjĩra nĩ ndũ ciĩ kũu. Koguo mũnabii nĩ aramenya. Nĩ maramenya othe, ona rĩu macokire rĩu aremerwo akĩrehe ũngĩ, tondũ gwakinyĩte handũ rĩu tũkambia kũrwara, rĩu magĩũka rĩu gũtũhoera tũkahona. Gũgakinya handũ rĩu ngambĩrĩria rĩu kũ bleed, ndĩra bleed na ũguo na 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 gũkũ, na hĩndĩ ĩyo andikĩte nyũmba ndĩ wika. Agathiĩ augaga atĩ athiĩ Eldoret, nĩ kũu arathiĩ atĩ ena Atwara thakame kana? Atĩ ena ma metagwo matũ matuka maya ma mabiacara mau, auga ena biacara LD. Atuĩrĩtie nĩ ĩrĩkũ? Ona ndiaumire menyete nĩ ĩrĩkũ. Na atiga ũkĩ bleed. Akorwo nĩ gũtwara thakame hihi rĩ. Rĩu maũndũ marĩa ndonaga rĩu ma na no igua athiĩ rũcinĩ rĩ, Maathai nĩwe egũka kũnjũria ekũ, ngamwĩra niĩ ndiũĩ kũrĩa arĩ. Agoka ngona ũrĩa areka, ngona ici nĩ sign ciracora, yani aroka agacora sign mbere yakwa ngĩonaga ma kũnina biũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩra bleed, no ndokĩra rũcinĩ biũ akĩregire gũkua. Rĩu ũyũ ndeire gũkua, rĩu akinyire rĩu handũ ngĩreherwo chain. Rĩu hau nĩho rĩrĩ ũhoro rĩ, rĩu ngĩreherwo chain na ka box kena kariboni, atoigua mũndũ ũcio mũtiraiguana, no nĩ akũrehera chain. Ngĩreherwo chain, athiĩte after 2 days akĩndehera chain, akĩnjĩra yumĩte Dubai na yarĩ gold, ya gold, akĩnjĩra nĩ ya 150K. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, 150K handũ ũngĩranjĩkĩrĩire kĩrĩa stock rĩ, chain nĩ ya andũ? No oka anengera, anjĩrie shika fungu la kumi direct. Ũrĩa aingĩra nyũmba gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekire, nĩ niĩ okire. Chain? Ĩ, chain na earrings. Earrings kumbe rĩrĩ ona ma nĩmenya mamenya ndirĩ mũcanũku, ciacoretwo ritho. Mindira ciarĩ ritho, so yarĩ pyramid na ritho. Niĩ kumagia hau nyũmba, speaker, indo ciothe ndĩrona pyramid na ritho kila handũ. Iũndũ iria niĩ ndonaga metagwo indo ici mũiguaga ciĩragwo nginya reptilians. Rĩu ndamenyire, rĩu nĩguo ndacokire ngĩmenya nĩ mũthamaki ũcio wa Illuminati. Indo ciothe ciagarwo ciatuĩka pyramid. Rĩu na ndonaga ritho. Pyramid, ritho, ciana rĩ, guoya aroka. Rĩu ndaramaka, akoya kĩndũ na agathiĩ akĩhuhaga akiugaga mkufe, mkufe. Rĩu Mathai-inĩ rĩu nĩ ndegire gũkua biũ ciana, nani ndĩracihoera cigatahĩka indo cia yellow, red, green, iũndũ icio. Na no ũrona toro? Ĩhĩ, niĩ ndiakomaga, reke ndige gũkũhenia. Ndatũraga eva mahoya-inĩ ũtukũ na mũthenya ũũ, na rũcinĩ no ndĩrĩũkĩra thiĩ kũ. Rĩu nĩguo rĩu nĩguo mbere-inĩ atarehete chain rĩ, nĩ ndirikanaga augire icio kĩrĩa nduka hatirĩ baida iramũhe, cikĩhingwo ciothe, no nĩ akĩte gathito, nĩ eharĩirie, ikĩgũthwo gathito kau ciothe. Rĩu ngĩtigwo ndirĩ na wĩra, na niĩ mbeca iria ndarĩ nacio ngĩthiĩ ngĩhingũra mbĩrũ ya bagi na iratũ. Wĩra ũcio rĩ, ndũtirĩ kĩndũ ndonaga ona kĩ, ndaikaraga ngagũa, andũ magoka kũnjoya ndiremenya. Rĩu ngĩmenya rĩu nĩ wĩra ũcio ndĩreka atĩa, ndĩragũthwo, ningĩ ngĩhinga. Koguo we wehokete o mahoya maku? Ĩĩ, na Ngai. Rĩu ona ndiarĩ na bata nao, no rĩu niĩ ndoĩ Ngai gũkũ no arĩ, no arĩka atĩa, no arĩnduta wĩra. Yani Mwana nilikuwa nĩ na atigire faith. maũndũ kana gaka kangĩ ko ge sawa? Karĩa ge sawa, karĩa kĩrĩ kao nĩ kahĩĩ kau ge sawa. Gaku nawe nĩ inyuĩ thĩna. Ĩĩ. Karĩa Gaka ge kangĩ sawa. kĩrĩtu nĩ gatigire kuona maũndũ? No arona, no rĩu ti ta mbere-inĩ, no rĩu amũtũmaga rĩu maũndũ meka, ekaga rĩu maũndũ physical. Thaa ici gakoragwo kũ kau kairĩtu? Sai sasa ako shule, ako boarding shule. Sai ni mkubwa, thaa ici rĩu nĩ mũnene. Nĩ oĩ maũndũ macio mothe? Ĩĩ, ona thaa ici no ona Nĩ oĩ nĩ arĩpirwo? Ĩĩ, nĩ oĩ, gũtirĩ ũndũ atoĩ. E class kĩ? Sai ako form 3, ni mkubwa sai. Sai e secondary, no akoragwo na thĩna wa rĩrĩ, iũndũ icio nĩ cithiaga cikamwĩka atĩ cikamwataki, kũrĩo nĩ nda, thaa ingĩ akona stress, ndarahota gwĩka ũndũ. Mũno mũno mamũgiaga magego, magego nĩmo atũraga tũtũraga thibitarĩ nĩ magego, no tondũ mathũkĩire kũu nĩ maĩ macio ma kĩrĩa ma irima ndũĩ. We. Na gaka kangĩ rĩ, ona twathama nĩ hĩndĩ rĩu maratigi, onako nĩ kambirie gũcionaga. Rĩu atũraga augaga nĩ arona ũcio baba wao, akona nyamũ ya white nyũmba. No atĩ ona e cukuru nĩ aramuona harĩa kĩrĩa gwĩtagwo atĩa ndirica-inĩ. No rĩu twahoya rĩu nĩ thikũ ici rĩu me sawa, matikoragwo rĩu na thĩna, thĩna wao thĩna tu kũrĩa mangiagĩra. Ndathiĩ gũkĩra ũguo kĩrĩa kĩbiacara tondũ after rĩu hĩndĩ ĩyo arehe chain na andũ mbara icio rĩu cikorwo ciĩ nene. Atĩrĩrĩ, wareherwo earrings nĩ ũgwĩkĩra? One hĩndĩ rĩu hau anibocaga njĩkĩre, oka gũtirĩ ũndũ ũngĩ arauga, nyamũ nĩ wĩkĩrire? Ngamwĩra ndinekĩra. Atĩ ũbatiĩ nĩ kũmĩkĩra, ngamwĩra niĩ ndigwĩkĩra. No rĩu wakinyire handũ niĩ nĩ ndamĩkĩrire. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndamĩkĩrire, Ũmũkenie? Ĩĩ, atĩ ndĩmũkenie. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndekĩrire, ndokĩrire rĩu na pyramid haha na ritho ĩnjore na rangi wa purple. Rĩu niĩ na mwana tũkĩoya, rĩu tuoire cumbĩ na maguta, tũkĩambia rĩu gwĩka, niĩ ngĩambia rĩu kũmaka ngĩrĩraga ngiugaga bas niĩ nĩndathira. No ndeka ũguo ngĩhoyaga nĩ yacokire ĩgĩthira. Ngĩcoka tũgĩthiĩ ngĩra acio mũhunjia rĩu makĩhoya. Amba ũtige. Wekĩra earring ĩna pyramid na ritho, wakoma, wokĩra wĩ mũcore, wacorwo kĩ? Ngwĩciria yaumĩrire ha rangi wa purple. Pyramid na ritho? No wagũcora? Niĩ ndiũĩ. Wĩ toro? Ngwĩciria ndacorirwo ndĩ toro. Ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba, ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties, ĩrĩ ya mwanya, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi 1,050,000. Deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money, na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties, Farm Foundation.